Kaunti ya Kirinyaga ni imwe ya kaunti iria iragomeirwo ni unyui wa njohi ngananie na kwananga muture wa namba nene ya mbeũ njithi, indi riu mbeũ njithi aya ni mambiriirie gwikura kuma ukombo-ini uyu. Kuringana na mbeũ njithi aya, kuma hindi iria manyitanire ikundi-ini na kwambiriria mathako ni monete umithio, kuona riu mahinda maingi marakorwo iharo-ini. Ni mwatukenia muno na wingi wanyu na kindu kia mbere mukinyire o hau ligi ino itu twamianjirie turi andu atatu na utiacagurirwo ni mundu nogo twaugire handu anake mathi njohi-ini ri twanjie ndu na tukimianjia koguo twacokeria ngatho atongoria ni undu wa guka tukamwita na mugoka Ngai wa muoyo aramurathima na mwike wega. MCA wa Gathigiri na uria niwe mutongoria wa ringi bunge-ini Benson Gahu akiuga riu mbeũ njithi aya ni magunikite na mathako na kunyihia ciiko cia unyui wa njohi njuru hamwe na uthiri wa ndawa cia kurebia. Othe ratekire pati thiini wa ligi iyo kuma namba 8 ngina namba 4 ngumahe 5,500 o timu. Namba 3 ndemahe ciringi 8,000, namba 2 ndemahe 10,000, nake namba 1 ndemahe 15,000. Gahu augite guthie na mbere na kunyitira mbeũ njithi aya mathako-ini hamwe na tabara-ini ingi niguo meyake muturire-ini. Tutiaragia ndeto cia miario, ithuĩ twina mibira 8 o timu ni kuinuka na mubira wao umuthi. Koguo twina mibira 8 cia timu icio ciothe irokire. Arafu ni undu wa kiama giki kirarutaga wira, andu aya matitambũragwo na ni marutaga wira munene muno. Nao ndimagũrĩre chairman haha, chairman nao ndimagũrĩre soda ya 5,000 nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa marutaga mwega mũno. Hindi ya mihang'o ino mbeũ njithi aya ni matugitwo na mubira, iratu hamwe na uniform ni Gahu iria ikumateithiria guthie na mbere na mathako maya. Ika wega o ta uria mugeni okaga gwaku ukamuhe gikombe kia mai kana gia cai uria tukumatuga mokite gututuga onao na ni ageni ega, koguo tumawerokamite Gathigiri wadi na tukuga twita coordinators ya ligi ino ni turacokeria ngatho atongoria aria mokite ni gwitikira mwito ucio tondu ni kwinyihia kunene muno mwitite ni ofici nini teno na mukenyihia na mugetikira guka na mugatuthikiriria. Handu-ini ya Kameme TV kuma Gathigiri imwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kiarie.